Icera-inĩ rĩake mũgũnda-inĩ wa Njeki, Barothi augĩte atĩ nĩ aiganĩire na mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi nĩ wagacĩrithio nĩ mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Augĩte atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mĩbango yothe ya kũhĩtana na thĩna wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya and to learn about agricultural production in Kenya, which has been the focus for today's exhibition. Today we also had a big focus on youth and the importance of youth being farmers in Kenya in the future, and how you can inspire young people and youth to take on farming, because farming is really the future for Kenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa Njeki Thirikari akiuga atĩ kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu, nĩkĩo marageria gũthiĩ na mbere na kũmathomithia na nĩguo kũgacĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ jukumu itũ twana ta stakeholders kũnyitana na kũgeria kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ ũrĩmi, nĩguo rĩrĩa tũrĩehera ũrĩmi witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩũkĩtwo mũno nĩ arĩmi aingĩ, na nĩ tũreciria na tũkehoka atĩ mũrĩmi o wothe harĩa arĩ nĩ egũthoma ũndũ mũgeni na gũthiĩ implement nĩgetha tũbote kũgĩa na irio na tũbote kũrĩma ũrĩmi wĩna faida, to kũrĩma nĩgetha tũrĩme ũrĩmi ũgũtuonera umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.